Makiria ma atumia 38,000 aria meyandikithitie rungu rwa tabarira ya kuhura njeki arimi kuma kaunti-ini ya Kiambu ni magunikite na tabarira ino iria yambiriirie kuheana tucui kuri arimi niguo kugacirithia biacara cia kumaguna muturire-ini. Tabarira ino iria yambiriirio ni gavana Kimani Wamatangi mweri wa Mugwanja mwaka muhituku iheanite tucui 170 gukinyaniria na riu guku magitanya kuheana tucui 240 gukinyaniria mweri wa 6 mwaka uyu. Tucui 50 ugitua kurera ndurenda mugunda eke mwe kaploti-ini gaku hau thutha kanyumba ka gatuguku ni cianjie kurekia na ici nĩ cia kienyeji tira cia githungu cia kuria mutu wa ngonia wona karekia twanjia kurekia matumbĩ we namo 50 muthenya. Tabarira ino no ihete mweke arimi gukorwo makihota kwendia matumbĩ maya kuri mubango-ini wa kuhe irio arutwo 38,000 a thukuru cia nathari thiini wa thukuru 524 cia muingi. Gutiri hindi andu matangihura undu tondu no mahuraga makoiga gutingihotekeka no ni nyonete ni kuhotekekete tondu wira uria turutire ni mwega na ona wira uria ndutaga cukuru wa DA chief wa DA na ndutaga na twana twa nathari na ni nyonete muradi wake ni mwega biu. Oho atumia no maragunika na mathomo magukorwo magitongoria hari wendia wa matumbĩ muoroto munene ari gwikuria kimuturire na gucangira hari kugacirithio tonga wa bururi. Twaneo nguku tugigiuka tukirwo uria tugucirera irio iria tukuhe na ni nyonete umithio wacio tondu ni nderete na igatuika cia kurekia na ni indeithitie muno tondu ni nyendagia matumbĩ ikegurira irio. Kuringana na John Kuria uria ni afitha munene wa mahiu kaunti-ini ino augite mubango wa kuheana tucui ukoretwo ari unyitaniri gatagati ga thirikari ya Kiambu na thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa Carlo. Riu arimia nio turoka tukamanyithithania makabomu ikundi magatukania matumbĩ mao tukamagurira magatwara ICDC. Kuria ni augite njui iria arimi maraheo ni cia gikiro kia iguru na ire na uhoti wa kuhe arimi matumbĩ maingi ma gikiro kia iguru. Kire kumirira ni gukora ati nguku icio gavana atuheire citire na murimu tondu na hindi ria kwina heho muno ni tukoragwo tugite nguku cingima citucui tondu ni cikuaga ni undu wa heho na ici ndimwira ati nginya thaa ici cirekiaga cire ciothe hatire one imwe kwite. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.